Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Yes, gatho cia mwanya thengio muno makiria hwaini mwega hwaini wa kirathimo ni utuko wa tariki 29 mweri wa 5 mwaka ni ngirigira 23 na ni kuinigira turaithikiriria mweri uyu by the way umuthe niguo muthenya ni Jumatatu ya muthia ya mweri uyu wa 5 iri ingi tugacemania kwa hinya wa nyene igakorwo iri ya mweri wa gatandatu tugacokeria mwathani ngatho ni tondu wa gwitwigana gutumenyerera nginya muthenya wa umuthi guku ni gwa Kameme TV muthegi wa ruriri na haha hwaini wa umuthi tugaga ni nditimurano uhoro wigie gukorwo tukiaraniria meri matatu mega mainie na ruriri maria maratuhutia muno makiria na nigetha tugakiuria twerekeire akana turathi na njire hanatia ni tugweteterera kana maundu ni mathiete oro wega uguo niguo tukoragwo tugikiurania twakinya haha nigetha na gwikia muhwa waku ni tondu ngwiraga kwaraniria ni kwendana gikwiraga kwa mwaria gukiura ugakimenya kwa mukiri kworire tene kiri ngoro gitire kiahotana ni wega tukorwo tugikiaria na muno makiria tukimurika uria maundu marathie na mbere na gukigariura ni ndeto iria tukorwo tukiaria ni ciokia kana otonga ni ukia kana otonga hatiri undu ungi by the way tondu iria tukwaria ringi maundu megie uthii wa na mbere na mathina maria magumeire gicigo gitu gia kirima tugukorwo tukiurania kana ni tukinyite handu ha uguo ukuga twina indo kana ukia no uthiete na mbere na gututengeria ni njitagwo Maina Kihumo mucera wa bare ya mutai mere mwathani ndo mwangi nake Maina ni awa kumoro kuria county ya Itanga kuria county ya Murang'a tucire tugukorwo twina mheshimiwa James Gakuya kuma kuria Bakasi ya Rugongo no guku Nyairobi na ndona mheshimiwa Kawaji Koro nake thiini wa studio ni tugukorwo tugigicira nake turi hamwe na mheshimiwa akoragwo thiini wa kamiti-ini ya trade riu maundu makihitana megie mbeca kai niwe tukuria muno na mheshimiwa Kawaji ko nio mathire guturugamira kuria thiini wa bunge tari kuria mariku twaririe Facebook Kameme TV Kenya yes no biashara ithondekagirwo haha na nikio twina mheshimiwa karibu. Asante sana bwana Maina. Ndĩreciria no tũrarie wega niĩ na ũngĩnjĩtĩkĩria rĩ reke nyambe ngũte andũ a kũrĩa gwakwa gwĩtagwo Embakasi North mageithie mũno na ndĩkĩmere ona rĩu no ndĩramatambũra na ngĩcoke ngĩgeithie Nairobi handũ ya Kĩrũma county na arĩa maratũthikĩrĩria ituri-inĩ ciothe icio ingĩ ona makĩtuĩke a kwamũkĩra na ndĩkĩmere tũnyitanĩre hwainĩ wa ũmũthĩ tũkĩrameirie ũrĩa tũrame na otogo wathi utemete kimere no tuguthi na mbere gucirunga tondu ndu ni twathurire thirikari ro twi nao niguo na nenjwire maingi maria twamereire na tiga hii ni gukibasha ni ati tu mutambo-ini na hatiri meciria mangi twi namo ni gukijaniria ciranero koguo no gacira garacario gucokerera tondu ona githima kana ungeja demu kuria gwaku ndingihira muthenya umwe tondu no kuhingiririo hingagiriria nigetha maĩ magithie magikihuraga ona we no nigetha igaike hatari gia kugaya utiri kindu ngigaya no nginya hingiririe githima kiu gikigie kanyamu nigetha kihota gutema haha wikire kwa macani uteme haha wikire kwa kihua uteme haha wikire kwa mundu wa iria na mundu wa biashara ucio ungi onake ahingukirwo ni njira na maundu ni marathii wega Maina na tugutariria andu nigetha mamenye haria turathii wega na haria hihi hakiri na ngamu itago finance bill utige kuhaura andu muno tondu ndiri handu yarikitwo ni casted on a stone aria moigaga ati lazima itaenda vile ilivyo acio no mehenie ni ati gutire kindu gitari na ruthara wa gukarikinye bunge rore andu macokanirie meciria mere matatu ni ndute oni wakwa Kawaji kwa rute wake uri ongi wake tucoke turanie atiriri egucarerwo ha na bacikio cia kura ciuge uri haria wanjukwe kuigirwo kabisa uguo ndireciria hatiri handu haria harahitana hatiri kiboko kiritwo ati no muhaka cingire
cingire munanda kana njoku na kiboko aca tirakinya hau tirakinya hau nekire ngiuria Maina ni korwo andu othe a Kenya no metikire turute magoti othe uti ukorwo kuri andu agukuo ni aria angi matura mogongo na aria angi no matura makuaga aria angi ithuothe tungikorwo ithuothe ni twakorwo gikabu-ini gikabu giki ni kuhura na ruo Maina na ni kugaika ugitika tuke no andu amwe magituka na murigo wao no utuika ati acio no na cietu kwa andu mena uru muno wa gucigaya na matire kindu mareha gikabu-ini tirehaga au makinegena au no ndera kawaji gutuciria atiriri no one man one vote one shilling ina bata muno to no ithu tukontributa gikabu na andu angi aria matura magaga maita mana matano maitu matirikiru maria gikabu-ini no kanwa meka ingi muno makuga ati tune manengerwo na matema guciria uyu urehaga ri aria gaki gwake kigithia tondu mundu no ithu turakiruta mbeca iria nyingi no ithu mwasimu wakajiko ati kuhituka uria ri kana uguga atia muhecimu uguga no mbere neruke mbe githiro kore kiamba yame jokerie ngatho na gutu hamwe ke uyu nigetha tukenditi murano tuhote gucira igiri ithatu ciegie bururi na njigeithia andu akura gwitu kiamba makiria muno ndimere ndimendete na ndimere ndimera acio ni andu ciakwa na tondu maheire kanya ga gutuika mutongoria ndimera gutura ndimarutagira ngufia otoguo mheshimiwa Gakuya arauga ndeciria hatiri any reason ya panic ati pressure yukirie finance bill actually na mahitia maria manene William Mwarekire ni gukorwo so transparent na finance bill tondu kuira niyo finance bill ya mbere tukoretwo na finance bill hindi ya uhuru ya mundu gwetwo Uhuru wa Kenyatta finance bill na mundu gwetwo hindi ya Kibaki no itire cia korwo cie popular as such we no orokire mbere TV ni kwanjia kwira andu what is in the finance bill of which is also a good sign ya leadership to ndarenda gutwara andu amahitiririe uria mheshimiwa Gakuya araiga amatwarite handu matekumenya ni kumararorwo ni case we are all taxpayers so we must own that responsibility no ginya tumioe ta bururi tuigirire ciande-ini citu tumenye tugutwarana nayo atia tondu ni case kungiaga kindu kirigaika metha-ini thida tukiaria uhoro wa keki ino ni gayano keki ino ni tugairwo ithu ndio Gakuya rigaru tuthie one man one vote one shilling ni mbeca icio cia tax turagira no hangikorwo hatiri na kindu thini wa githanduku kana kiondo kiria hatiri kindu ndiriinukia I have a very serious issue na onawe ni uronaga ria turari guku TV ni the other day farafara ya gwitu kuria gaci magoma fara ni kwamire because one thing there is no money in the Republic of Kenya na William Marogiri atiriri insult turi haru twina gutire besha that is the reality no thirikari ni haru completely ni haru now what he was saying every 100% shillings to correct tagai tax during Kibaki times na nirigwire mundu gwitwo Jimmy akiari uhoro ucio 18% yathia kuriha debt as we speak 80% of the 100% correction ya revenue 80% irathi kuriha debt na interest na nikironire a few weeks ago we had a very serious challenge president yarigitwo ni thire ngwamba kuriha kana ni civil servants kuriha mishara ndikabura gutwikira kiara mumero no let me ohanini tu nyararamie nigetha tumenye haria turi as a country na kiuga 80% akorona such a situation akimenya wona twaga kuriha thire record itu ya kuriha thire yathuka bururi-ini wa inama na kiuga don't want us to get to where Ghana ikinyite muthenya wa umuthi today now ni president aragiria gutu protect utigakinye mbeca iria ciothe mundu ena cio account-ini bururi wa Ghana ni tondu wa debt ceiling yao kwambata makiria na makaremwo ni kuriha 30% ya mbeca iria wina cio account ciothe ndunge withdraw ci holdetwo ni banks tondu banks ni gucorrupt ire ndagwikate gucorrupt na bururi wa banks cia na corrupt financial system ya na corrupt umenya na bururi ni wekate na wa corrupt koguo president araiga atiri we must tell ourselves the truth and the truth is no ginya twararamie gikabu na gikabu giki kiraramu gĩtigwĩkirwo mumero kera mumero tondu na maundu maria kuratuika mamwere some of these taru ni kuratuika uhoro wa tax ni rongererwo from 30 to 35% andu aria mongereirwo tax bracket kuma 30 to 35% ni mundu wothe urahe mucara wa ngiri magana maigana no ngiri magana matano acio nio marongereirwo ga 5% kwina ino ya housing levy kwina 16% ya maguta mau 8 mathi 16 akitambe tori horo wa housing levy okay tuhutiro hani tondu muthe kwena ni tugatori horo wa hanini tuyatiriri we understand bururi nduri na mbeca people are suffering economically but we must ndio nawe gwa kumaina ugikora mwana okirite 7 kana 6:30 asubuhi ahingurire TV umira horia abohoria TV yo
tondu there are things that you want to mold mwana ucio he maundu mangi nima nĩ mega currently mangĩroreka nĩ ekwenda gũthiĩ kũrĩa pizza nĩ ekwenda gũthiĩ kũrĩa KFC na no baba no ahote but the hey ndio mwiraga umuthi ndurarĩa pizza na gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo KFC gũtirĩ kĩndũ ta kĩu gũthiĩ kũrĩa umuthi turarĩa ngima na nyeni na mũrĩrĩaga rĩmwe mweri tondu nĩ ũrenda kũmũturuta atĩrĩrĩ it is no nginya save nĩ mbeca cionekaga na ihinda iritũ ũngĩaga kũmũtrain ũguo at the end of the day harĩa mwisho nĩ mwana ũcio akorwo na thĩna as a situation as it is ndũrona gathĩna ũgũrũ gothe na finance bill gũtirĩ handũ ũrona hena mathĩna meho let me tell you na ti thĩna atĩ tũngĩwĩta atĩ hena thĩna mũnene o toguo gakuiga you know nĩ gũka to the house to the chambers na nĩoka thĩinĩ wa budget tarũ nĩcio tuma kũ receive andũ wa finance more today na the whole of this week yoka no nginya tũrĩ internalize as readers we look at it we raise our concern turarĩ na PG na president kũrĩa state house araugethio ũrĩ agĩtũthomithia what is in the finance bill president I think is so democratic aratwĩra this is the finance bill ĩyo mũraigua ũhoro wacio oya ikaramu andũ marathomire mathaa mũgwanja nĩgetha mamenye atĩrĩrĩ bũrũri witũ harĩ ũrĩ na kana hihi no tuigue nĩ tuhinyĩrĩirio thaa ici rĩ 2 years to come we'll have something to celebrate housing levy ũraigua ĩkĩrehe thĩna sometimes ũraigua andũ makiuga mũndũ wothe wĩ informal sector ndarĩ housing levy arĩrĩha andũ arĩa me thĩinĩ wa formal sector the 3 million we are targeting nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ let us increase our savings gwitũ kĩamba ũmũthĩ Maina andũ arĩa ndĩna wa kombori nĩ the majority shareholders a kĩamba. How can I help them in the nearby future? Koroni rĩrĩa ndaingĩrire kĩamba ũguo ndauma gwitũ gĩcai kũndũ gĩtagwo Gatono ngĩgwa handũ hetagwo Banana ngĩkombora nyũmba ya 2,500 korwo nderirwo nĩ thirikari ũkawoe nyũmba ĩno ya 2,500 na ũrĩrĩhaga o ũguo ũrĩhaga 2,500 no thutha wa mwaka 10 kana 14 nyũmba ĩgakorwo yaku ũmũthĩ ekũbia homona atakĩrwo mũrenda no that's what we are saying in short ũguo nĩguo thirikari ĩraiga the same amount ĩrĩa ũrĩhaga rĩu thaa ici ndambia gũtinio thaa ici rĩu no mũkũnĩngũneo nyũmba thaa ici one wĩna levy yaku wa contribute wĩna mbeca iria ũra contribute then ũcoke wĩikio bracket-inĩ ya nyũmba andũ arĩa marenda nyũmba uheo waheo nyũmba wanda tinio ndire given ete nĩ ngaheo nyũmba no nikio turenda ku increase rĩrĩ capacity ya nyũmba iria ciothe twĩna cio to taru tugu contribute andũ milioni 3 nyũmba icio itingĩakĩka at the same time koguo nĩ harĩthia hakorwo hena system kana hena board ĩrĩa ra decide nĩ amekũheo nĩ amatekũheo nĩ tondũ we want transparent on this issue no we mbeca iria ũkomboraga gwaku wathi woya nyũmba ya 2 bedroom ũrĩrĩhaga ũkũheo nĩ ta mortgage woya ya thirikari ndũrĩ mbeca ingĩ ũkongerera ũrĩrĩhaga o irĩkũ but after the end of it all nyũmba ĩyo nĩ ĩgatuĩka yaku ũngĩkaigua ndũkenda the government is saying 7 years after now mbeca icio ciaku nĩ igaikio either thiĩ na pension kana withdraw no kashi withdraw without interest but we must encourage ourselves as a country what we call the saving culture. Thank you. Na gwiciria hau niho turoka na turoiga muheshimiwa kadwo kugwetetio horo wigie kwararamia bracket ya andu aria marariha igoti handu ha gukuithia murigo andu aria maturite marihite igoti tari gwaku constituency ndaigwa murakiro gwaku ni 200 nyumba 200 nyumba every constituency every constituency gwaku ina andu igana muheshimiwa ndena voters are igana rĩa 20 Jehova but we must ask from somewhere no wega tũthionario 200 mangio nĩ mehera gatagati-inĩ ga ithabu rĩa arĩa mara expectant gwiciria tondu muthi ndikwendaga tu discuss muno horo igie finance bill ngwendaga twambe tucoke kirima iyo ni debate tuguthie ingenda tuthie na mbere nayo muno makiria ni tondu gukiri ona kundu turakihurirwo cenga na andu no mende gukorwo magitaririo wega tondu PS akauga thutha wa miaka 7 no ucokerio thutha wa 14 ucokerio cia employer na thirikari ndĩgĩgĩtũndũ mũtigĩgĩathana tigana na macio mataragũtaũka aya nĩtũke uga atĩrĩrĩ ndĩna finance bill ha ngari-inĩ ngũrehere kopi ngũtigĩre ĩrauga atĩa wĩthomagĩre rĩu ũhoro wa levy ĩyo we it is transparent thutha wa mĩaka 7 rĩ mbia rĩ ũngĩgacienda ciothe ũcoke nacio mũhuko rĩ 100% ciothe ũkainũka nacio ciothe ciakwa na employer no heo interest yaku gutakire mbia cia kũrĩa employer ciothe kĩrĩ ciaku employer arũgamĩrĩire ithuĩ arũgamĩrĩire ũguo hinga nĩ aratutukania hau tigutukania aratutukania nendo matarahota rĩrĩ ona gũtherũkĩrwo nĩ ũhoro wega na tondũ ũhoro nĩ ũmatonyete nĩ ũramakera mũno rĩ ona matirareka hinga mahekĩrĩra wega
ona kedara hea na wega leke tombe na njokere hau ndĩrenda tũmũrekereire tutanoka hau ndĩrenda tombe twĩkĩrie tutanoka hau njuge atiriri we are actually echoing uria mheshimiwa Gakuyu arauga kekino ine tugu contribute but if you are the majority contributors no nginya na ithuĩ tuone na keki ĩrĩa nene tuinuke nayo so nikio ndio turaiga atiriri rugano rugathira ri mheshimiwa ni ruguthira actually the next after the finance bill undu uria ungiuroka munene muno ni wa one man one vote one shillings. Aya, thank you. No wega muno makiria rimwe kwiragwo kwirirwo tikunengerwo na uguo ni twendaga gukimenya mbere benere maina ona tano mahauna tondu thina waku ni ati we uraragia kuraria riu ndakiuria kiuria no uru mheshimiwa eke kuhoro ona tungicokerera kawanjiko haha kirima gigitheri tuhure kura na haha tutambite ku handu angi tuhure nao tutiri kuri tungithii tondu ra mbere ri akorwo ni vote ya bungeri ithu tutingikira igana ona tungingihate uguo ni tuli akorwo ni mwitagwo super majority oginya tugitigirira ati hari andu twakiuha nigetha cia kihurwo ri tukorwo nao akio ndirakurire atiriri muikambe akorwo na wingi wa andu mujeru akorwo na wingi wa andu mubaru akorwo na wingi wa andu ona mukarijini akorwo na ki na wingi wa andu andu acio ona wakorwo ni marithana andu ao ri tukiari horo one man one shilling ona marithikane nao megikamwini kiriku kiu magatia gucoka na ribathi tona mahumbo na makerwo atiriri nitugurusukura raira aturite atete kura mahinda mothe koguo ri ni mamatigane na raicio riu cia kura meciria andu ao aria mari representaga meoria atiriri andu aya ni magire kwirukagia gikabu kiao kuringana na wingi wa andu itondu wa mbere ndungitura hindi ciothe ati tugahire githaka kiu gitagwo Geographical Size besha na ni nyamu ikomaga kuo ni mwambiriria kuha andu acio inyue ni mwambiriria tubauhete muno nao atumatwarithitie muno ona menjira-ini ihinda rĩrĩ riora makiruga tondu mukiragio nganya ni andu na haru gogo turigagwo kariki niki mekaga mutho hota gwika no gutirigo thina uria munene atiriri wambe menye he muthuri ucio ndiragweta horo wake ni akontrola na nyasa yenguma ko kure no meterero meage no iria bakuhe blessing ni muthuri ucio wathi nyasa kamia western kamia tura wathi haha wakanesa hari agakuwa andu acio mari othe riu kura wa metha haria ni kwaga tono wa metha ndiri yakinyo ugo roiga ati one vote one man oto wathi vote ni wina andu aingi eta kawanjiko na mundu wetagwo waruirwo haha andu mahana jarage no kura no imwe jara wena ngiri 15 mundu wetagwo Karisa na ngiri 15 wanjiko kawanjiko amahorete maita 10 no kura igana ni atia ugo one vote ndiragia na value hau no twagire ukinya na tondu thirikari ikire itu ino ri ona president no ndirakuria muthenya ngirira kura atiriri William ri ena blessing na ndeto ino kogo ndena uru nayo na no okire bara-ini thina muno ko ni koro arauga horo ucio ndirawenda kuigua no ndagiritio thi na mbere na kogo ndirati na mbere irio ri ndiakuire ati tondu ni erire andu ehi ariai yes thengiũ mũno makĩria ona ũtuĩka mũrakĩambĩrĩrio kũhũrwo cengo haha tarĩu wanja gwaku macibo kwĩna andũ ngiri voters nĩ ngiri igana rĩa 20 no nona nyũmba ũrakĩrwo magana merĩ ta kũrĩa kũngĩ koguo representation aca no reke ngwĩre what the ĩyo nĩ nyũmba iria tũrakĩrwo per constituency but also ni araka toru gwitu migunda ndiri ni na president yake enda kujakira nyumba ngiri 5 ndiri tondu ona gwaka migunda ya thirikari gutiri tondu turamba kuhuthira migunda ya public unless now manyitanire tunyitana na private owners land owners na thirikari mapartner make nyumba but no rugijira urenda githaka gya gwaka nyumba ona ndire ku support ya yangi tondu ndiri na githaka kuria ingia kirwo nyumba iriku no icio magana meriri at least nitugwetha handu uguo twetherere na county gwakene very private ona ndo cio metagwo private ri no macirwo na wega ona makorwo me game ya biashara tondu ithaka ici ona uri ithe matiendaga kuinukia mugate correct ungiguka nyumba cia kwa hawirwo share yaku tukugaya no ucingi wega rent ri thina wiha au no nginya kiaria na wega reke tũmũtĩkĩrie na reke tũgĩcokereria tũcokie ũhoro wa kĩrĩma kahũa macani iria atirĩrĩ tuthiĩte atĩa tuthiĩte wega mbeca nĩ ikinyĩte mũndũ kana ona tũgĩtegĩa igoti-inĩ no nginya tũkĩmenya nĩkĩ kĩrarengwo hau nĩho tũgũcokereria ndũgathiĩ kũraya. Kameme TV.
maritwa njitagwo Benedetta Wanjiku. Njitagwo James. Mijeri kana nyina wako giri nyima mugwa uyu ari anduthi. Tatu ni ama na aria matathakaga metikie ni ama na andu ni mariaga tondu ino ni nduthi. Na mwanake ogwitwa GK tukuaga nake na turagoca Ngai tondu kugerera tatu ni atukite wa kwihotanira nduthi. Iguru ria mwana wakwa umwe kwihotanira ni tondu ni hotani munene ni tondu kuri moigaga ati hihi tonga ni cia iriaga no ni ndetikia ati ona la mena guku thi Ngai no amonekanire. Uguo nawe wi hau ugie mwihoko ati nyamu ici ni iriagwo tondu uyu ni umwe witu urite na twina wira ucio. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Kameme FM na Kameme TV tunyitanaire na Jamii Executive Gardens Mwea ni tumuharireirie mugithi munene wa the official Madaraka Day after party. Ni mweri mwe June kuria Jamii Executive Gardens Mwea. Rwimbo runene tunengererio kuma thaa 8 cia muthenya ni Man Kenyau, Gasheni ka mugithi, Tony Young na King himself Mike Roa. Ya kuria na gya kunyua ni tele naguo ugitiri ni ta wakwa DCI. Mwago uyu ugagukinyira live thiini wa Kameme FM na Kameme TV. Na mwago uyu wothe urugamirirwo ni Jamii Pichori Rice na kiumia giki na giki kingi. Jamii Pichori Rice yohoretwo ithanwa thiini wa Naivas na Quickmart supermarket ciothe. Kuingira mwago uyu wa the official Madaraka after party thiini wa Jamii Executive Gardens Mwea ni free of charge. Don't miss out. Kula pamoja, kucheka pamoja na kuomba pamoja. Haya yawe nyenzo za siri ya upendo wetu kama familia, kama jamii na kama taifa. Kupata pamoja kama skiza tune yako, dial *811 *620#. Oh yes, thank you. Ni wega muno makiria ni twacokereria twikireka ria kere thiini wa tabarira nditimurano na thiini wa ikereka riri turamurika uhoro wigie maundu uria maundu maikarite mwena wa kirima. Uhoro wigie maundu maria twereirwo na nikio twi haha na nigetha tukorwo tukirikania heshimiwa na tumenye haria makinyitie wira uyu. Tukwaria uhoro wigie kahua, uhoro wigie macani, twaria uhoro wigie iria, maundu mauti Kenya mahana atia. Na tukwambiriria na miario ya kiraniro twahirwo ni Deputy President Rigathi Gachagua iguru rigie uria gukorwo akigariurana na maundu megie kirima nginya tukorwo tugiteithika. Why will succeed in coffee reforms, tea reforms and milk reforms for the benefit of the farmer? It's the simple reason that Rigathi Gachagua and William Ruto are not conflicted. We have no interest in the coffee subsector, in the tea subsector, in the milk subsector. Kwa hivyo makatele yote na mabroka tutafukuza asubuhi na mapema, wawache kula pesa ya wakulima. Na mimi mwenyewe nitaanzana na hiyo watu Januari. Na ni majuwe Januari eno. Andu aria mutore muriaga mbeca cia kahua turi aneme na cia machani chai na iria nediroka kwanja na inywe Januari. Mutingetura muriaga thithino ya muthini miaka yothe nake muthini wira wake no kuruta wira. Andu maratu machani guku ni marwarira arthritis. Ni uhoro ama magacoka thiri utathiraga. Are huoici akare hathire ningi akoyo ngethiri utathiraga. Kahinda ka murimi wa chai na kahua na iria guteithika ni kahinda gaka ka William Ruto na Rigathi wa Gachagua. No horo cio ngituika ni ukuremera handu kahotekeka. Gaka niko kahinda kana tukuhota. Na ningo ka Januari ningo kuja shati. Ningo kuja shati ni mkwenda ngoje. Yeni. Kila mtu alikuja huku akatuahidi kwamba kahawa, majani na maziwa zitanunuliwa vizuri na kila mtu ataweza kujikimu. Na hiyo tukijua vizuri, kila mtu mwenye anajua vizuri na anajielewa vizuri. We use what is available, whatever that is available, to make sure that this bottom up idea come into reality.
could only be agriculture. It can only be realized in agriculture in Mount Kenya. We don't have any other thing that we can depend on. It's either in coffee, tea, or milk. So why are you doing this to our people? Do you want our children to stop going to school? Do you want our people to start walking naked kwa barabara? Surely. Mwaka uliopita tulipewa kwa kilo moja shilingi 120, lakini kwa wakati huu tumelipwa na shilingi 53, 52, zingine na 30. Tunashangaa hii tutaendelea hivyo ama serikali itatuhurumia? Naona sasa hii 54 hata hakuna kitu. Unaenda kuchukua pesa na unaambiwa wewe ndio uko na deni. Banki. Wewe ndio uko na deni na kahawa umechuna. Unaiba na shaba. Wewe ndio uko na deni. Kwa hivyo mimi naomba serikali iache kufuja mkulima mkono. Kwa sababu ikiwa hivyo hii kahawa tutaachana naye. Kabisa. Tuanze kupanda mahindi na maharagwe. Tukule. Kwa sababu mtoto hawezi kula kahawa. Ndio. Kwa hivyo watu waangalilie mambo ya malipo ya kahawa. Serikali ifikirie vile itainua hii watu wa chini. Na watu wa chini ni hawa, ni sisi tunafanya hii kazi. Kwa hivyo maombi yangu ni vile hii watoto tutawainua. Mimi naelekea kuisha. Si ni siku chache tu niwachane na hii kahawa. Lakini hata watoto wale niko naye wanakataa kusukuma hii kahawa. Kwa sababu watu watukubali. And we know of ensure that kazi kwenu you're going to do because the way This is the first budget ya William Ruto. Kumare dia shagorirwo. He has been working na budget ya Uhuru wa Kenyatta. And that's why he's hands-on. Kumenya that kama undu maria mothe twabangire na tukirira public. Na tugithii kwiragia na tukimira we are going to do ABCD. We are going to action them. Some of these challenges we are having, taru uhoro wa kahua, uhoro wa iria, ti undu ungiukira overnight. Ni undu urabatara planning, and that's what the deputy president has been doing. Ugimuthikiriria arari na coffee sectors andu a Meru. Actually ena kigomano mweri nyanya. Correct, mweri nyanya. Thaici maundu maria mareka ni formulate watho. Na nigetha watho urehwo thini wa assembly, because it takes time. You need to call upon the stakeholders, the coffee brokers, mathi internationally marore coffee market, andu aria maguraga kahua karia kaingi, they bring in their ideas. You go to other countries, you see nigetha ma succeed kana mabũrũri ta Brazil kana mabũrũri ta Portugal, whichever country ikuragia kahua, nigetha ma succeed, what have they been able to do? Because you don't want just to rush ukenia public uthondeke watho, then rucio kahua kukarege kumore kabatie kuma. But he said he's going to deal with it. Mena William Ruto tondu matire na interest. January hidio kwa December deputy president arera actually tariki 22 December na kio biru cira wambiriria immediately January ni mweri wa gatano turani. He has done that already. Ni etete stakeholders, governors kura gwethe gukuragio kahua, ageta MPs kura gwethe gukuragio kahua, agetha senators kura gukuragio kahua, akaria arrange KPCU. Ugirarorire hindi kurare na mshukashuko kidogo wa KPCU. Magana matano ri. What is the difference here? Kugo ti undu wa gukina tiguo wira uri umwe akihetwo. So we are anticipating that tugithii kuingira mwaka wa June, mweri witu wa June, that is 2023-2024, by the time turakinya December already ni tuko tutwarite watho mbunge to niguo arathondekwo na tukauhitukia na tukanjia go structure society ciothe cia kahua nigetha tweherie middlemen ha gatagati ati murimi uria wi Nyeri niekuhota kwendia kahua gake America na nigetha ndie kahua gake America ri none mbeca irauma America nicio iramukinyira ri kana ciega kumukinya ni arehe kagoti no akona akagĩa na added advantage ri no nginya tumu connect muguri uyu mwendi uyu na muguri uria koguo ni hari na kawira ga kuruta as a government nigetha nginya structure ile cio koshi fagitwo
outside the world twako tukamenya ati murimi ucio ni secure ati ona mbeca ciake na kahua gake atumira mundu certain nigageka atia tore mahua mandagio ati mundu no agure mahua Netherlands aikarite Netherlands akagura haha Naivasha magoka airport na agatumirwo na magakinya Netherlands no kahua ni turi na challenges icio ni turi na uhoro wa fertilizer ukoretwo wi challenge as well but maundu maya mothe na nikio ronire ru nikio ranjirie ke to reduce bei ya fertilizer nigetha tuhote ku make sure mweremi ni ahota kwamba guikurukirio garama ya guthondeka kahua kariku kahua kau tururu ye GMR muheshimiwa hindi ya muka campaign uhoro ye GMR no athiaga na mbere muno makiria na guciria andu ni mendete kahua thirikari ino no korwo ringi budget ikire ari no igo marauga marayuraga na 50 na tondu we kamiti-ini ya trade ringi niki gikorwo ikiria kiria kingi tondu dola turaigwa no ndirahutika nginya thaici ona andu marenda kukurira dola riu murimi kwa sa kure muranga aruga igo kwa millionaire tondu dola tondu ndi endia riu igo korwo na indo take wa mbere u wathi wa thoma finance bill ri ukumanya wega mo wayo neki kongera igoti tondu mundu ucio u exportaga ri ucio wendagia kahua na macani ri he magoti hereirio magoti macio magatuma akinyirwo ni gakima akirikanira noru ikire kiu juto cio kirengagwo na tax cio irengagwo cigake mundu akihererio irima icio etha igaitigwo iriquid igaikinya gwaku iriquid cash na reke njuge ati undu wa mbere na niguo ngunda kwira murimi hariari na ndi mucukagirwo muthenya twambe tumenye ati twaga gwikira kio gia kindu gitagwo production ndukura na haro eno na haro no turaga kumikinyia haria agire gukinya gitumi Kenya no irakoretwo igitongoria East Africa uhoro wigi wa export ya kahua ona macani umuthi muhitukitwo ni Rwanda na nikabururi gathi ku ithatu na haha kukarendia kahua karia kaingi na riu karorete kwendia macani maria grade imwe kukira manyu na maria maingi na macani ri mararutire ku Kenya marathi kuhanda kwao riu kirengiuga no kindu kimwe ni gwikirira kio tondu wa mbere murimi wa macani ndari akorwo muhinyiriku biu ta wakahua le akorwo hinyirigite no wathi worldwide kahua niko kegoro gukira macani na niko kanyuogwo muno gukira macani no kahua ni kari ihinga nyingi muno kana barriers na juga cio metagwo middleman kuria mahotometie biu ni kahua-ini ndira kuigua mundu gwitwo nigethe uiga ni itonga ta 18 ni cio ikoragwo ciikirite bario ngakiuga atiriri one ni ndire mundu ngiendekithia ndakage no hoti wako rĩrĩa twarehire nyamũ ĩtagwo liberalization yuga thoko ikorwo flexible andũ othe maingĩre kĩharo koguo competition ikorwo nĩyo ĩkũhota kũheana ũhoro wĩgiĩ demand ya kĩrĩa kĩrendekana na ũngĩciria kahua maina no njuge ati yes hei ihinga nyingi muno hau na ihinga cio ni ciagire kuhingũcwo mbere nene nĩ tukugire kahua karia kageraga thĩinĩ wa nyamũ ciitagwo cooperatives na cooperatives ri no iruta wĩra wa bata muno tondũ cooperative nĩcio ciĩkaga nyamũ ciitagwo aggregation aggregation nĩ tondũ wona macani matuagwo tugatua macani gatũra gaitũ gatũra kau gothe twĩna center ĩmwe kana igĩrĩ cia kwenderia ithuothe tũrehaga macani hau tuka aggregate makiuma hau ri gutire ngonia ya Kamau kana Njoroge ngonia ciothe ni cia macani ni cia macani cigithii itinga no ni cia center itagwo makombo itagwo Kamau kana Njoroge kahua nako ri kangitoro gathie njira iyo ri kahua ni kari kinya no kahua getho nyingi muno tondu korwo nginya kahingirwo haria kahingirwo kahua ni karehwo ni gakinya go down wakora ati ona ni kairwo tukuna gathire ona ndugukia gutiri kahua uguo ingiuga kahua karorwo na njira nene tondu kahua ni gakoragwo kena thu nyingi muno gakinya kujuga ni gacokeria mwene mbeca ungiuga ringi turuma 120 niki tugathi 53 ona tukatagira finance kira atuma muthie hau ri murimi atigwo wambe umenye atiriri utire igoti thirikari yongereire he kahua ati kuiga ati ino ya uire muruto ri ni ahaice igoti urariguite ku igoti ria kahua riongerere hakuna hata shilingi moja ni tuthie no ria thoko ihana worldwide na thoko iria ikoragwo kuo thiini wa thi niwe controlaga bei koguo ri thoko ri ndehananaga
to kahua kagituika nigagiukire gakima mwena na mwena thoko yakoro kahua ni kaingi noguo gekogurwo nai na riria igakire kanini noguo demand ikoragwo kiriguru na thoko yakoro iguru no tarugo ngithie ni ukora ati kahua gaitu ona kuria kendagio ni kendagio ke grade iguru muno na ni kuonania ati kahua kau ni gakuguragwo gaguthi guthoreka kahua karia gatari kega nigetha gatuika kahua ke mucamo ikiwa twagire gucenjia system todo thutha wa gwikanya mucio cietagwo aggregation no amenya KPCU kahua gokaga gakareho kuria gwitagwo Dodora go down kahua gagoka thoko KPCU no kiriga riria arutaga wira ta KPCU umuthe ni kwahitanire tondu ndikire gatumire tume uthini ucio tondu orogera ugithike KPCU ni takondo gwakwirirwo gutirika kahua kaingira ku wathie go down ile ciothe irari thiru ciothe ni hindi marekire innovation kuna hindi marambiririe gucokia kahua kau ukeuria kurathia gati gatagati kau ugakora he handu hagire na disconnect yo ya kahua ine niyo yagire gucokio na haruri ira koretwo kuo cia andu acio metagwo KPCU management irari kuo mbere na gukorwo ati andu nio metuire kongo ati nio moigaga kwa ithano ria gutema murimi uria mekwenda ngiciria ati leadership ya kahua ne koretwo enyina manu na ne yagire corona njira no currently ndreciria breed ire ho ya leadership ne breed ingithikiriria na taru ne tura korirwo tondu andu acio a KPCU makoragwo thiine wa cooperative ministry ya cooperatives na ne ndi maroraga na ne marokete kuhoya bia cia warehouses nigetha tondu mongereire thoko ya kahua tika kuria mendagia mahingure thoko na nja na nigetha mahote gukona warehouse ya kuiga kahua kuja na makorwo na mbeca cia gwika marketing yo na turamacariria bia ta icio marenda koguo ngeciria atiriri andu acio tungitwo mateithiririe ni mekota gukinyia me cooperatives ni mekota gukinyia kahua kuria kagagire gukinya na mehere mundu uyu haha wa middleman tondu njira yo ya cooperatives no ihote kumakinyia rucio no inu ngi yakuga ati riu hari andu aya metagwo middleman ndo kwa cooperative athia direct agakora kama una njoroge kuria nake akamagurira na tona kerenda kabari uria nake munyoteru riu akahiukirio hau agathi guthondeka biashara ciake koguo no hagire kurorwo nigetha wanjikuri akorwo tumenye atiriri twacokie njira iyo ya tene iyo ya kuliberalize kinya thoko ya kahua ri twitikirie kinya mundu uyu wetagwo middleman erehe thoko mugunda ri niguo kwena baita kana niguo kwena hathara kana thondeke njira igire njega utige njira iyo na hau ya wanjiku gwitira cire kana ne kwenda kwendia kabari no ri kwenda kwendia gaka ga system ga kumuhe kanyamu ri atigiro rutio tondu ndigwiciria he bata wa kuhingiriria aguri kahua aikorwo muguri wa mwendia ena bata wa rambe ciake niguo aikorwo ni gagure umuthi ndenda bari tondu mwana kana mwigate thukuru ri ukijira jetere kahua ga cooperative kambe gathie gaendio thoko gacoka mbeca itumwo ningi gwenda kurikirio haraka njoe kire ndiroya njitikirie tondu kahua ni gakwa na niho ndiroiga murimi atigirwo option na nigetha uria kwenda guthie kahua gake gathie valuation kathie thoko gacoke goke areherwo bia ciake ucie sawa uyu nake ukwenda oke middleman oke uria kohota highest bidder amugurire haria au magana na kahua gake ona munango ucio niguo ndukahingo no ndugakorwo tigeirwo andu atatu kanana au tira magikora ati niyo moka gutua cira kiria wanjike kuirukia munango ucio hingurirwo na ngoro ni ta nyamu cietagwo licenses ukora nigetha uhete kwendia kahua ukoragwo wina license ege hakuhe wagire kugata bureaucracy gakiritu muno andu aria mwe makare mondo gutonya biashara ini riku tiguro itonga icio nini to cio cino hoti wa gweka wa kuwata license icio otherwise doiga bureaucracy they are too much thiini wa barabara ya kahua gukira macani no macani mangithondekerwo thoko cia na nja njegega uria mamanagagwo wega na njuge ati onongero ahoro aggregation macani ni ungiuga niguo muhano uria mwega muno wa aggregate tondu urutaga murimi wa small scale haria gitina na nducaguraga mundu wa kilo 10 kana kilo 20 kana kilo 100 othe ni mokaga ki gikabu-ini gia thoko na macani mao makarikira haria marikagira na gutiri mundu wagaga mbeca kicia mwisho wa mweri wa macani ni arigagwo kibao giake o kilo ugitwe diwan o kilo na agacoka gakorwo ni mundu assured ena kabona thigake ka mwisho wa mwaka koguo system iyo igikorwo na mundu wa kahua nake
mundu akahwa ndagitira gicaya no ona macani ni magire gukororwo ati riria kungihitana muno thoko-ri to thoko ni ingihitana thoko icio cia njari murimi arikagwo atia nigetha kahwa macani macio make-ri ndakanakorwo ati ni kugurirwo thwa ciringi 50 kilo na nigetha nake ndagatuike mundu wa kwendia hathara hau niho rauga GMR na ngogati hau hatiri harakinya gukirorwo na watho ucio kirorwo ucio rugo ni guka mbungeri ni ukorwo ukigwetereria uhoro wa GMR yo hari ri ukagira na ndireciria thirikari ingikorwo ina indo itongeri to thirikari no yagirwo gukorwo na indo gukira andu no ihota guteithiriria andu na getha na ihota kumakuria moime hau mari makiamba batire thengi muno makiria riu thirikari ingitonga no mene hahura andu no reke twambe tuke muno ndiramahura tondu wa mbere maina itonga ino ikoro cire ithano itura riaku ukoroga irima no guthirira thi hau nja orekere na kinya kawanjuko makoria kawanjuko ko kaita mahiga na itonga kiure ke ngure gwako muciko na kinya handiko tigituma pick up kiure ya bendike irima yatagira muheshimiwa kuma thirikari ya Kenya Kwanza yo irio tongoria ni mbeca ikirite andu muhuko kana ni gukaya ikayitia andu tondu turari campaign ni we ni uria kiamba kurahanaga na riu ri turari horo iyo ona tuge mieri na tutikumuhe mingi ni mbeca cikiritwo muhuko ni gukiara andu makiarite kana indo magite it's a very tricky question tondu thirikari ndiri undu ikaga wa gwikira andu mbeca muhuko it just create an environment for people to trade and to do business ugirora but if you look at the whole world tuna kindu kiretwo recession everywhere ndirare UK na speaker to thiete nyamu itagwo ya Commonwealth if you look at their life even today the United Kingdom as we speak ni undu wa gukorwo idiraga na irirayaga na dollar nikirona gukianjia ru kugia na challenge number 1 ni ati tondu America kwina uhoro ucio wa recessions ati riu bururi wa America ni uraremwo nginya guo ni kuriha thiri uri ukoretwo kombete kuma mabururi manaja woka United Kingdom ugakora maisha no marahaica to Kenya tuguo gwika waria na andu tondoragia even the local Kenyans who are there waria na high commission wa Kenya akwira guku maisha namo no kwambata mareka atia so ni hari na kiundu gikiriho gitakirigito turiika it is something that is within the world na nikiorona tukigeria ru kweri farifa nigetha tumenya how do we deal with this situation to maundu mangiri ni unforeseen tutiraciragia America no ikorwo igikinya hari ikinyite today tutiraciragia bururi wa Russia na Ukraine ukorwa na bare ikinya hari ikinyite today so koguo ni turi na challenge hiyo no twacoka tugagicoka tukagia na another bigger challenge ate thirikari itu na hari agwirire 100% ya revenue thirikari ya Kibaki ya correctaga 18% ya thia kuriha debt tugicoka tuka kwa Uhuru tukiongerera 35% iri accounting which was not part of the national government budget ku akora atiriri twina burden nyingi tukirire ni tuigirirwo ni katiba na what Uhuru did within his 10th term kana hindi yarari kuone when arahotire gwibanga na gukomba ku akora atiriri riu aratuika atiri 100% ya revenue ira tura correct 80% yothe irathi kuriha debt tutire turoka turabatara 35% ya gutwara county tutire turoka turabatara 35% ya kuriha civil servants tutire turoka horo wa borithi na jeshi na ki koguo twakora turakorire o uria waigua deputy president yakiuga ni tu ya thirikari yes ni twacokia ngatho Kenyans ni matuhe thirikari na ni twama promise tani tugeka ABCD no twaingira kiondo-ini ri hatiri onaki ona karasi mugate ka mwana hatire mathiri macio ekanya bendiki wajuria kioria ni so uhoro wa mathiri na riu mundu urituhiru ni mutore nenda kumenya atiriri tari murimi wa kahua kana wa macani thiri uyu ni uratuma kahua go kagurwo uru naki thiri uratuma na kindu kimwe tondu one thirikari nigethe create enabling environment ya resources tugi correct mbeca iria tura correct tutue igana rimwe tura correct 60% irathi development meaning kwina mbeca thini wa thirikari ira trade na thirikari ni the biggest trader huthi wakora ni ekirie gatenda ni haria uria ni ikie kangi ni koneka tondu thirikari ina mbeca koguo ni rahota ku advertise mawira maingi na andu makahota gutena na ekariha but as you speak even the murimu uria munene muno ni pending bill andu gutahwo andu kuhara na ni thirikari tondu the situation at hand mbeca iria twina cio revenue iria tura correct ndiratutei hotithia gukorwo tugika any other development ona tigaru gwika development ona kuriha
mishahara ona kurira na mishahara he kindu twetaga basic needs ona gututeithia as a government kugia na kindu gitagwo basic needs ati ni turariha mishahara tutegukomba ni turahota kugaira county mbeca tutegukomba icio no cio William Mwaroria then ici ingi ciothe ici ingiri no tuhote gwiciria twakomba million na nikio raiga taru budget iro turabati gukomba 1 trillion ya ino rathirire no ni ahotire akiuga kama mbaya tutigukomba 1 trillion arahota guikurukia turakinya billion magana maigana na no turakombire 600 billion and part of the 600 billion is to pay the current expenditure. This current year we must also bring it down tuende kana tutiende, we must tighten our belt as a Kenyans nigetha riri tobe tukinye riri self sustaining position ati tutirakomba tutireka development no ni turahota gwi sustain as a country kugo mbeca ile turare correct as a revenue ni turahota kuriha thire na tukari handu mishahara na tweka maria mangi ru tugatigwo tukiurania atiriri turenda gwa kafara bia cia gwa kafara ri ikumaku tugikinya mwaka wa keri twakorwo tukihota kuriha mishahara tukihota kuriha andu na tuhote gwika development mbeca ru ni gwikwanjia gwa exchange moko-ini mandu tondu ngirora nginya thini wa finance bill ino ina kindu kiretwo economic stimulus ati ukorwo ni andu akurehe furnitures to indo ciothe njuru maratuika tuongerere tax tondu andu aria mathondekaga furnitures ni local ni andu njua kari kora tuika twikire tax nigetha riri we waigua ogo ni andu magura furniture kuma China ri tax ya yambate iguru nigetha discourage andu kuthie China kugira indo twanjie kurira na local employment na gu create mawira on housing yo raigua kiariririo muno the biggest earners na the biggest andu aria kugia na advantage iria nene ni the Juakali people tondu kuratuika ka unit kama uguo karia ndikaga andu anana so if you are doing 2200 units in Kiambaa constituency you can multiply that by 16,000 jobs will be created within 1 year and that's what I need for my people kogo na wahe wira ucio ri 16,000 people na andu aria mona mawira andu mena nyumba ni ngirigiriri it means mundu ucio mushara uria araheo ni thirikari mbeca nyumba ya kirika no menye hau urehete andu agwaka dirisha andu agwikira cioro mawira macio mothe within the 16 million within the 60,000 people already ni mahota kugia na revenue mwaka umwe kana miaka iri nyumba yagikarika so that's what William is saying let us give him an opportunity tukamuhura gifoko oko ni tukamuhura finance bill ya hitoka na twamia mendale tukuhota na tumutigire bururi tumwire we no watuireire but you didn't help these people ni no gwamete kidogo ni tondu no ega muhesi no ajira maundu mega muno maundu ma nyumba horoiye ona development no ahutia na hindio ukujera hora development egujikanaga andu te kuhinde maraugaga ithu tutikwenda maundu macio manene ni twambe tureherwo mbeca mbeca mufukoni apotie ina fara development nene ni gondu maroigaga turenda mbeca na ni turokira ni tondu riu so far gutiri na mbeca icio mwesimo ona tutekwirirwo ni na tikuraria tondu ngira ni ndaragia reke ngurenge miario ngire atiri tataneka no atiriri tatanjira murimi aragunekana ki tutikena na maundu maya maroka na tona to connected ole murori arawiga afrika tiri ni ndaguragirwo 120 kilo ya kahua thaisi kuma mwesimo kawaji kumaingirari tamakadira gurirwo 55 then ni kikirathie na mbere murimi egweterera korone ngumenyete ni ngigwikite research yakwa ya kahua because how ne urona hari ona muthako ngira thako wa siasa politically because if you go to mashinani correctly category to 50 ni urona mundu ucio no akorwo agurirwo mbeca ici ni akuite thiri gwe society ndekite ate ena to maundu but ndikwenda kumukashifu to ndigwikite research yakwa but on this one na nikio William aratwirire gutire new development yakomba gwika even now na ndathi guteta ndirenda uhe kilomita 10 cia bara anjiria ba wait reke tombe turikie bara ciothe iria cianjitio ni Mheshimiwa Uhuru Kenyatta tutigire tondu acio no andu a Kenyans no andu matuthurire tombe tutige bara icio ni ciarikia na the reason being ni tondu bill iria ihoya pending bill iria ihoya barabara ri it is almost 600 billion ko ungicoka nyingi on top ya 600 billion na ndurikitie kuriha no oye nyingi wajia kuigirira o andu aya then we are not progressing as a country na nikio raiga ru maundu maria William arorete gwika ni maundu ma gwikira ciringi muhuko if you listen to him very well uhoro wa housing ni gwikira ciringi muhuko uhoro wa economic zones iria ra create in the 47 counties na iraheo budget ni mbwaraga kuya na marafando every county ni rahiro ciringi I think 1 billion or 2 billion shillings cia gwaka economic zones nigetha kahua gaka hari na andu aria mendagia makadamia ri mone gwa gutwaraga apa sub county pa county kwa makadamia magureto I'm telling you na nikio ono ni Moses yakiuga arendete kweria horo ni areheragia horo wa middleman araigareke tweherie uhoro ati mushaina uri uraguraga makadamia ciringi 200 aniago
ruto ne mahingirwo mundu ri uragura ciringi 45 ni mundu roko wa guku gwitu so uko kiuria atiriri then where are we gaining ni haria mwecaina umire caina ukagura makademia gwi farmer kana ni haria maina we mwene twarire gwi farmer tondu ni turahingire mwecaina aragura makademia ciringi 45 na ni araigite ni akweheria ban uhoro wa ban iyo nigetha tutige ni twatho no kuri kiri na maundu maramba gubatara gwikwo uthe turakinya handu hari koguo wira uria William Mwareka na thini wa budget yake na finance bill iria nayo if you studied it very well ni horo wa gwikira ciringi muhuko wa mundu uria wi haria thi aya thank you ndio tome twikirie na nigetha ni tugucokereria ndeto na tuko tukimrika akigomano kiu gikuria mwena wa Miro na uria ringi murimi ukuru giteithika na nigetha tugicokereria gukorwo ginengereria mwaro mweshimiwa Gakuya na nigetha tugithii na mbere na ndeto yo ni tondu ni tukwenda kumenya andu megweterera nginyari na tondu kiri ku na mindiru ni itina ria gatatu kwenda kumenya niki kiraria ni marutite muno no igwa nikio murimi arakaya wa mbere makirutite wega mundu uri hana riu mundu urahandire irio ku riu uguro utana kirathi ri no weterere kugetha mundu tana handa mbembe arahandite kahua na macani no na kacio na kono kurire uguo ti kuga ati mbura iratukira kwa murimi ucio kiro giake no kiumu kingi na no gutua gikaingi na riu ni macani ngihinga mweri ma macani rimaingi muno murarihirwo uri ni kwagirite kana ni guthuka uthukite taru ni kilo nyingi wega muno kilo cia ni nyingi no marihi methi wega umenya ndikio ndirakora production taru gwarigia kuro kurite mundu rakirite macani wake thumu kwaja ti fertilizer thumu ureta organic igo rari rori ni urehega kilo ira maita 10 rona ruwe na kilo kwa wingi no guo kugetha wega no wega yuke ko ina kilo nyingi ugurirwo gere abonyitirwo hure getobe tukirie na nigetha tucokereria tukorwo tukeria ndeto yo nigetha tukimenya ona iria kwanyu ni njui kwa iria tuikirie turacokereria ndugathie kuraihu Kameme TV. Kameme TV na Apostolic Heroes Faith Ministries Zambezi kanithorio togoragio ni Reverend Joyce Peter ni maragwitira kesha yaku naga ihigo iria igiragia tukinyanire ni Friday tariki 2 June kuma thaa imwe cia utuku. Presiding minister ni Reverend Joyce Peter na kio kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the band, Shiro Ann, Joyce Irogo na aini angi. Ni kesha nene kanithaini wa Apostolic Heroes Faith Ministries uria togoragio ni Reverend Joyce Peter kuria Zambezi town o kurigania na Fairmart Supermarket. Isaia 45 muhari wa igiri gugutongoria thie ngiaraganagia irima mbere yaku gituagaga ihingo iria ciakitwo na kigera onangianagaga cuma ciacio. Kesha ino igaukinyira imwe kwa imwe thiini wa Kameme TV tabarira-ini ya Kikosho live kuma thaa 4 cia utuku. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework, when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, software at a great cost to enable schools are changing. The Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. I can't say I sing for a living. I influence for a living. I don't take anything less. I thought we are coming to change this situation. Drama unfolding. You are an actress, so keep quiet. You are just a groupie. Keep quiet. Kaput. You don't have to dress in a certain way that is not appropriate. Allah. Oh, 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 sister. Go, sister. Oh, oh.
Oyes gatho cia mwanya thengi muno makiria ndatigenda gikoro nini na ni gucira turagicira twina esimi ha twina musimi wa Kawajiko kuma Kiaba na twina musimi wa James Gakuya kuma Bakasi ya Rugongo turorania horo wigie maundu maikarite atia kuma hinderi ya thirikari yakorirwe kioya matamu ma utongoria mwesimi ona uri otuma ni mbeca cikiritwo muhuko kana andu no gweterera tondu no witure wiragira mundu kwa Jesu no kutumagiriria muno gweterera maundu maikarite atia kwa hinda iri mundu andu ni gukiara makiarite ri kana ni muhotete gwikira andu bia maundu ngugucokehe mundu ri wetagwo Joseph tondu ni ukuririkana ciama iria ciakire kuria riria atuikire ihe cia nyina ni guthii ukimucaria ni ng'aragu ria yarikuo atuikire wa gucario tondu kwari na buthi na buthi ucio niguo watumire andu ao maninirwo ng'aragu uguo in short riria bururi wina ng'aragu ni kindu kiru muno na ni thina munene muno na rugecirie tuwe maundu maingi muno mangikura mathie na mbere toria matanya mahana na ng'aragu yorogaga matanya mothe na projections ciothe igaciharagania tondu ndungiambiriria kwamba gwiciria gwaka mabarabara macio marami ndungiambiriria gwaka manyumba ta macio kuria andu marakua na rona ng'aragu ya ihinda riri na andu ndio mamikuona njira nene irakuire kinya irakua njogu irakua kinya miruthi mutitu ungikorwo ucio ndi nyama cikikinya gukua na kwena cycle iria ikoragwo kuo ya kawaida wo irakura ni kuhitanu ungiona nyama cia githaka igikua na situation ihana uguo ndugeterere ati kwina maundu manene tungirahotire kuhingia macio makuringa ciama tondu ndure munene urarwa intervention gwiciria atiriri niki gugwikwo nigetha andu mahorerwo ni mwaki tondu ucio ng'aragu ndingetera long term no nginya wambe gwicirie ndaciga kwamba kuhura ati umuthi otherwise andu ni ukiambiria gwambe gutuikata nao ni watuka wambire kumathika otoguo urathika nyamu cia githaka na in short njuge no disadvantage nene yacamani na thirikari ya William korwo William mwacamanite na Breno ikuo riu ati athurirwo mweri wa 8 break ura hau pu tugithie December tugithie January ha guthire mundu ngirakaya na mututha ici ngira ku guarantee ungirigana ria 20 tondu kimera kiirio nikigikoretwo gikuo irio gikorwo cie nyingi na ciingi ha production igo ndirakwira thoko igakorwo ni ya gwathi tondu irio ciikuo kwa wingi no ngikora marigiti ukore no rithano tu cia kurehe mbuga na thoko irehagwo mbuga ni ngari ni rori 40 andu mekuraganira hau rori cio ithano to guthiru tarenda mbuga koguo mbuga yakugurwo 10,000 angoro yuma 3,000 ikugurwo 10 muthenya ucio koguo riria indo cia nyiha niguo thina ukorwo tondu nginya mathogora matire control na no nginya manduke koguo njuge ni ati tutikite maundu manene makura Wanjiku no ririkane hatiagite kaundu Wanjiku egwatire wambe menye William ni ararutire andu makiria ma andu milioni 3-4-5 kuri mundu uracuri wetagwo CRB uratura macuritie ku matingihota kwirorera koguo mahacura maramba mararutwo murigo tocio marehererio uraigo hando andu acio marahota gucokio kabu ati umuthe no athie Fulisa na no athie Hasura Fund kana haria hangi iyo ni njera nene muno na aria mari njera-ini iyo ni moe kuri undu mekitwo tondu urari ndumaini no tukati ndungihota gukinyiria kiro ciaku tondu no wacuririo hau CRB ndungihota kwehokera kanyamu digital lending ndungihota mundu trust koguo ni njuge ati iyo ni intervention imwe nene muno ya gurinki mundu kumuruta thina-ini kiu mucokia haria agire gukorwo ari nigetha akorwo thini wa mtandao undu uria ungi ngiuga ni ati Hasura Fund iyo yokire no undu mugima tondu ungikora haria andu metagwo digital lenders na digital lenders yacio ungirora uria Hasura Fund itwaraga andu muthi ndimaheaga mbeca nyingi muno no mbeca icio reke ngwire handu no thi gukomba wage wa gukombera koguo no korwo we ni kwenda 500 kana 1000 na nduri mukomberi ni mogirikano matano no gutiri na thina we uri haga matano uri haga maina niguo kuheaga koguo we wakomba ukirihaga ithie kuongagirira wakomba no wakorwo we mukombi utari haga no ri kwiraga we ndurakura wega koguo mundu wona munyaka ona Hasura Fund no mundu uri haga thiri we wakomba re thiri waku na wale thiri waku account yaku yakorwo ni clean ndirakwira no uri o apply wako ere kwira riu no hote gukomba 3,000 na no ere kwira riu no kombe 4,000 na no gakwira no kombe 5,000 na ni turacenjia riu mwisho wa mweri wa 6 ni turahingura system ya Hasura Fund
riu tukombithie andu acio gikiro kiu kingi acio metagwo masoko na cooperatives acio no makombithio corporate ugakombithio riu ni sako yo igacoka to ni members nio yo members yo uria marihaga makombaga kou koguo githimi giaku to mwako uria ukombaga magana macio 5 kana 1000 we sako yakwa ngone ko ni urihaga thiri no kombe ngiri ciaku 10 no kombe ngiri ciaku 20 no kombe ngiri ciaku 50 hau sako ini tondu sako niwe kuwi wega otherwise system o ri riu ni ndi tugukinya hau na niho turorete no tutigucenjia ino ya mundu wa kawaida nigetha mundu witagwo tara mundu witagwo frisa atige gutinda agituka mundu wa corporate corporate mundu wa kawaida ati akamuriga interest ya 200% mundu ucio agatura akamasajwo kahora ne hazura bandi kahora agatindikwo tu interest tu hali agitina unduga uri umenyerete tara na mundu wana ukomboga tu tugitwa frisa ni uyo tiganu riu wa tara na frisa na hazura bandi na kamenya kirege onaga hau thini wa hazura koguo maundu macio ri no gucenjia muturire na nigetha waine dugakorwo wina githukuma na nduri mutu magana 5 ni ukira mutu ngiri ni ukugira mutu tondu uria gutukagwo muthe tu gutukaga rucio mundu witagwo wanjuku magara na hau to mwaka acoke ekabuga gitari kanyamu no gigicoka gitari ndangirarira tondu ni kugucia o kanyamu hau na hasore munegere kanyamu na gwake gutikararirwo na njira nguhi tutikoigete hasora bandi nditaithitie no ru andu aria menda kuhura biashara nene uguthie sako-ini yo yaku kana cooperative yo yaku hau no gukomba kigina kia biashara tondu hau nduguthimirwo uguthimirwo ni sako yaku kuringana na mwina na sako koguo hau no hotorete koguo mwena-ini ucio ni ndakurikiria ni tuthie riu mwena ucio ungi wa murimi mwena wa murimi ni ati murimi ekuringia gutuika murimi wa kurutirwo 3,000 cia kahua ri agagucio agaheo subsidy akaheo na 35 ri aikorwo urenda kurima eka ciaku 3 ni fertilizer utarariri ni ukuhota kuongerera fertilizer nuthu iyo utarai nayo tondu already thogora no wakuhe kindu gitagwo bargaining power ni kuhota kugura fertilizer kwa wingi na ni ukuhanda kwa wingi koguo magetha na ukuona ki kwa wingi na iyo no njira maino na tungiuga ati mutu tuwe ukigana ria 20 turasa mzio ugaga no urutaga magoti macio urenda mareheano subsidy ito macio maku koguo turiga gwika maundu maria magire gwikwo ni magoti macio nigetha maheane subsidy teithia murimi ucio urarima nigetha arime kwa wingi irio icio cioka kwa wingi thoko ciguithie bei ya bebe cikuruke na cikuruka bebe na kemuthei wa bebe icio ahota kuguithia mutu no ndangiguithia mutu bebe rio 3,000 nundu wina hinya na nikio rona thirikari intervention ire ngikite ni kuheria igoti bebe yothe ira importwo gutiri magoti angorwo ni mucere wa import gutiri magoti irio ciothe cia kuria nanda nigetha igikinya guku ciuke na thogora wathi ihote kugurika na ihote kwendeka thini wa market na nikio bebe tugehoko nayo ya guka ne kuheana intervention to nehererio njute iteithiririe mundu ucio wetagwo muri wa mutu nigetha mundu ucio wetagwo mira bebe ikinya na raithi na tondu yakinya na 3,000 ndigateithie mundu wetagwo wa mutu tondu mutu ndugima magana meri bebe roki iro 3,000 koguo intervention icio irekwo na ungicuthiriria na ni uri kinya warwa finance bill wega ukore maundu mothe megemania no remi kana ni machinery cio remi ni njehererie magoti gutiri koguo fertilizer yo ya murimi ni njehererie magoti menye ndithuru ni uhuthagirwo kurima kiria turagita ndire thina no menye ndungi ciothe itingituka ati hatiri handu hakorwo na karima ga gucokeria thothe to kuruta koguo ona ugicuthiriria ri mwana wa kuruta kirioho na ni hari mwana uri kirehe otherwise uri kiruta ciothe ucokeria no nginya ugitege karui kamwe gaka nigetha gacokeria gitume kiria giothe wakiririci mwana uyu gikikabe hai tukinikiririe na handu tugikiria twakorwo tukigweta uhoro wigie na no wega ni ndagu support uhoro wigie production ni ingihe no na kingiha tungikingihia production ya macani no murimi akirihwo nuthu yo ria ararihagwo ni kuga onoko ngona kilo 20 ndonaga kilo 10 gutire na tofauti ya mari agikorwo kiria thogora ndugukorwo ukimaintain kana ukiongerera maina kiria gukwira ri ati ona ware mo no ku maximize kindu gitagwo production ndukugiria andu aria ngimendagia macani matware thoko koguo murimu no we naguo riria wagia na buthite wa mbura kana macani ungihota makuhura mai hura nigetha rute makwa wingi tondu thini wa thoko
macani mari guru na kire kire maguru wega ne taste huko macani makwa goro taste ya kunenjaga no ready macani na ona waraga gukoro wakuruta production ndukugiria rwanda irehe ndukugiria uganda marehe macani ndukugiria macani kuria kungi guothe moimaga marehe ho kinya thaira na kuria kungi na mari cemania thoko huko kama mucemanangie macani na toro macani ti manko butha mari ke guthio tikindu kigithuka rucio na ne kindu kigota kuigwo gi sustainable etihana ke waru atere kubutha huko ngoiga ni product ingihota gutuika yako variation no ihota gukorwo thoko-ini kwa kahinda na nikio turoiga atiriri Ministry ya Trade ni kuhingure njira ingi cia gukorwo ati ni ya export nje mucito go base cia export nigetha tutige gutiraga ati tugae na Egypt tukwenderia ne kuna ni tuhingure njira ingi tondu kuria kungi no kwenderio macani ni aria angi ni tutore macani kuo tu compete nao no guo niguo tugwika na nigetha macani ndio ona makorwo me maingi makorwo thiini wa thoko kwina market ya macani thank you na thoko yo ya macani ni unikoraga ati ndure hindi macani tugacoka kibau kana ciringi 40 akorwo ni tuku maximize no tutingikorwo tureka production na gutira andu mareka marketing no nginya gukorwo na strike balance ati tugeka production kuria andu me busy mararuta wira uriku na niko tuna andu metagwo water cheese na niko tuna andu metagwo kipropa andu acio othe ni akutigirira ati ni marateithia kiria yothe kiumaga Kenya kugia na thoko na kuhuja na hau no hoturi thank you no wega muno kugo na ministry ya trade ni komete mweshimiwa kana ni pesa gutari ndwe na ni kwena kiromano tariki jaya tariki 10 kuria mwena wa Meru deputy president ni arakorwo akigomithania anyithite miyothe makereri horo wigie kahwa na murimi tha ici ngwiciria mundu murimi nenda gukorwo akimenya ndeto ino ni ironeka tere gucia muno na ni maundu mariku maya ringi magukorwo makiheo kipaumbele tondu kwari nginya ni task force ya kawambe unjitegeria guteo kigo kimwe ngwireta rugu thiini wa thoko Kenya from number 1 mwe number 10 orogi production ya kawa production taru mo hito kido mukahitukwo ni Uganda iredia kido 300,000 metric tons andu metagwo Ethiopia maredia 5,000 metric tons tu Kenya tukendia 50 metric tons cia kahua koguo andu metagwo Ethiopia magatugutha maita ringi na ringi maita iko koguo kagia bei no marirukia beca no menye ume ukuona ngunia foreign exchange no urauga handu ririo ngiuka riu na ke foreign exchange kinene gia guteithiriria nona ha uroko na kanyamu gakunderu uguo ni twaide nyamu etagwo ni tucokie urimi na tuteithiririe murimi na ngoro nyamu teretagwo cherry fund tucirie atiri cherry fund no giteithie murimi wate aikorwo mbeca icio ciari cia murimi ri tutikiwe murimi ngoro na mathiri make makahwari arihirwo tondu rihirie ndu igwa na maundu macio nigetha murimi akihota gukwiriria indo ciake aya sawa na hau ni hoturokera na nikio ndirenda mwezimiwa tuhinyiririe horo wingi tuyukuyuria atiriri nikio giatumire production yithie thi hena mundu waria hau igatiriri ithuĩ nĩ gũkũra tũrakũra tweherere na nĩgetha ciana citũ itigwo no rĩu rĩ kũringana na ũrĩa kũhana na nĩkĩo ndĩra tũrũke kĩgomano gĩkĩ ndiũ proposal kana rĩngĩ maũndũ marĩa magũkorwo makĩmũrĩkwo tondũ ona mũndũ akĩongagĩra production no nginya angĩonio handũ hena mbeca nĩgetha ekĩre kĩo makĩria na one ti kuno arauna moko ngwĩciria na nĩ wega twĩranage wega mũgĩkũyũ augire atĩ mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga nĩgetha maũndũ maya tũtigeke tũgĩcoka gũkinya harĩa tũ realize we made a mistake tucokerei we want to be certain and sure tondu uyu ni undu twanjia haha twekira mikakati ire tugwikira as government tutikahota gucoka hau na thutha no nginya one tutige twathondeka societies number 2 tutige ni twathondeka market number 3 tumenye indo ici citu iria endagio ku number 3 tumenye production twara ikurukia thi you know maundu macio mothe nigetha tumanyitithanie tondu ndora maratuika affected na kahua ni andu akirima nio marithagia nio marima kahua karia kaingi but you also see ni undu kahua katuma hindi ya Kibaki kahua kare na mbeca tuoka hindi ya Uhuru kahua ni gaikoroke which is the truth ugiuka gwitu kwari abotige the same government is the same budget onaga kare hiro na 120 ri is the same government thaici rukire turageria gwikari nio mikakati you know what William is doing this is what Uhuru was supposed to have done 10 years ago because he comes from the coffee production area. No, mwesimu but let me tell you, KPCU ya kuire ni undu wa personal interest cia andu. Unginigo gukwiraga ungirarorire gwitu Kiambu tha ici andu migunda kana Kiambu andu ni maninire makahwa
andu mabatagia migunda tondu warora flats vis-a-vis kahua kire kirakohe the cost ya guthondeka kahua na gwaka flats ukoro ina nyumba ciaku 50 igana rimwe it is more productive ukira kahua so we also need to do a lot ohoro wa ko zero grace kana go zero I don't know they twari ugutugaiga haha ni hago aya ni arimi kahua na tondu ni gwa kahua guku ni agricultural land gutiri hindi tugacenjia kana to transfer guku gutuike ni residential no ru wakora atiriri andu ni kwaga alternative tondu already uramwira thia hande kahua kau na waigua na karuma ciringi igana rimwe ona riu dora iguru muno iracenjia na 138 140 ona tukiendagia kahua bado still murimi dara make profit tondu process ya between the producer na kana farmer na muguri kana munyi wa kahua uranywa kahua there are so many middlemen here around na andu aya aige mena hinya atia tondu riri kuma January kenda nirio thini wa ngatheti ya thirikari Deputy President anengerirwo wira wa ukorwo akioversee uhoro wigie kahua twari urugie January kenda urari ona maite mari ureka ri urari uhoro wa kahua gegaika turari uhoro wa kahua tukari uhoro wa macani tukari uhoro wa iria undu umono matatu mweshimiwa ni sawa undu mundu akoya aka monopolize industry no gatuika ni yakwa koguo mundu wothe uragera that's why we are heading na niwe wanjira atiriri ha o tukiaragiriria mweri 10 meru ri kwina stakeholders meeting ginya 10 already behind the scene the president yakoretwo agikarathi na those stakeholders tondona kana hii ni kuri na brokers you also need to be listened they are Kenyans get the problem ya kahua ari wagoro uri maina ati ici broker ndukoiga ati ni andu akunyitwo matoro no matieteirie mundu it's a free business ni njira ya civic education utale mundu ucio murimi wega etekere ku mara ini ire atahitwo okera ini ire gutikie kindu ni horo wa willing buyer willing seller ugakora farmers tondu society ni cia nindirwo na cia nindirwo no brokers aya nigetha mahote ku manipulate the farmer wakora ru mundu na atua kahua gake ngere ni 10 kana 20 endagiria mwendia broker yuka kugura agakohora kayura nyenderia na kugura mbeca ici ucio agathia agakomithia kana agatwara kuri ari societies ciothe ni cioragirwo cia kahua iringihota ku assist muthini kana murimi uyu wa kahua nikio rukora tuika atirire reke tutige gwikondo haphazardly na emotions tondu turenda kahua kaime ciringi igana rimwe ikinya 200 but what is the process ni atiriri andu ayo the nitumathikiririe then as a government we'll make our own suggestions na to recommend na to action undu uria twatua ni tweheria middleman ni twiga hena willing buyer willing seller no murimi ni twamuhe options ni twatiga maina broker na society ri iho ni ragura kahua gake the same price kana wega ona gukira broker area no na kewe mwene ri he has an avenue ya kahua gaka gake ena gunia ciake 50 ena avenue ya thirikari platform ya thirikari ya haha tureta nyamu cireto economic zones na aggregation tugacokaniria kahua itu ga Kiambu tugakaiga thini wa economic zones ya gwitu twakaiga hau tugacoka together farmers kana together andu a thirikari acio bazengarari horo wa atachiz magatuhe market na nja makaguraga ru tuga compete we society broker na ithue enyewe na muguri uri urenda gutugurira kahua kau ya America nigetha riri hagie na mundu imi uyu agie na we ya gucagura ini uyu kana ni uyu no uragurira wega by that ni tukuhota ku standardize na kurehe bei ya kahua utumaya batire but the deputy president said we must deal with monopolization ya industries ate mundu mwangiuga ni ahinga iri yoguo kana ni arikira thumu twarinywa ithuothe bururi mugima to gutiri mundu ngiwendagia kana iga iria ni yakwa nguthi guita bara gutiri mundu mwana waku ure wina kenda ngihota kunywa iria mundu wa kahua the same koguo kiri araiga atiri teke tu deal na ma middlemen tucoke tuwesteithie mugurimi uyu na production tumuhe fertilizer tumuhe CNN tumuhe dawa ni ahure kahua thirio matura makuite mugongore onaguo thirikari uke write off those are some of the recommendations probably the deputy president yaretha na stakeholders na andu aria mathomeiri uhoro wa kahua moke mamo advice na mwamuhe mataro na of which he has also done that ni mathondekete caucus ya kahua thini wa parliament kora gwitu twina kahua twina caucus ya macani ona ithino tutwari ya makahua ona ithino twarite our own views na opinion to his office nigetha agi consolidate mawoni ma mothe ri na rutu ke decide ruta thirikari twa decide tukugera njira iriku njira yo ukorwo ni undu muhagire ukahia
ugakiririo ni guteng'urwo nigetha murimi anjie ku benefit rĩrĩa twĩnũkĩra nĩ kũhoro aiye kare guhoro njuge murimi ni akoretwo na makundo macio maingi muno mathire macio makahwa matuma ati taru wakora mundu onakorwo arihetwo na 120 kana akarĩhwo na 130 no akahiũkio kinye mathire macio matũraku gũkũ kĩrĩa kĩrĩ mũkinyĩra nĩ tũmatigari tu aroga 54 ndĩreciria thirikari kĩrĩa yagire gwĩka yeka study yo nĩ yagire kũririfu mũrĩmi wega mathire mamwe yeherie nigetha mũrĩmi akarĩa gakeki gake gakĩrĩ kagima na ambĩrĩrie ku enjoy kũigua nyamũ nĩ ciacoke otherwise arĩ ona mathire maya maingĩrĩ ndekabo nĩ arĩriga gwatirĩrĩ ĩkoni no ndĩratigia no angĩamba kuhorerwo mĩnyororo ĩyo atigwo atĩ rĩu nĩ arahota gũthaka kĩharo arĩ ho thata icio cikaregwo kanyamũhi kanini agakorwo atĩ no inũkie igana rĩmwe rĩake kabisa na cirũkorwo mwega na mĩhuko ĩkorwo ĩna indo thank you nĩ tũgweterera tondũ auga mbura ĩkĩmera ndĩhiũhaga na nĩ ngwĩciria korwo bara mũndũ wĩtagwo Rigathĩ ategwĩtĩkĩra kũhotwo nĩyo yakahwa bara no ariko nĩkĩo angĩra kĩrĩma ũguo andũ atĩ ĩyo nĩ njamba ya wĩra na matigecire nĩ kũhotwo bara-inĩ no tucokie ngatho o hau ngirĩkia mĩario yakwa ya mũico njuge atĩrĩrĩ uhoro wa Hustlers Fund na nĩguo uma wa mũico magana macio matano raria uhoro wamo today he mũndũ ũka constituency akaja ndĩrenda biashara tu ya tigedie bara koguo ahetwo magana matano maina mũndũ niona hakwendia nyeni kuruga tusafazi twake atwarithie tuidile support direka na ask Kenyans an opportunity to come kabisa nĩ tweterera rĩu maũndũ ũrĩa magũthiĩ na mbere kwĩganĩra finance nĩ tũkorwo tũkĩmenya korwo tũrekĩrwo mbirikĩci makiagĩrĩra makĩria Oscar ambia kũnengereria mũtambũrũko kwa mohoro nĩ tũcemanie rũciũ rũcinĩ thĩinĩ wa tabarĩra yarĩkĩre thatũ huma mũcera wa mbarĩ ya mũtaĩ kaunti ya Itang'a Murang'a ngai njega.